Bishop, Right Reverend Major Retired Ashadi, Right Reverend Bishop Muturi, our retired bishops, viongozi wetu, na waitwana Ikipia na Nyandarua Muriega. Thank you very much, Bishop. You know, Shokiaga on Ukena. There are Magana Yamaya. So the Ridaji get her to go that here. And the dark and the mono, the corner of Montari, Wakiragai, New Bajana, and Shoreto Era, and the other video running into me. Jikira Matrisha, Negado Nani, Darita, todo Muda Koya Shamata, Doka Godo Gona Kaudo Dekire. Vesha, Nandaka and Dona Mute, Todo da Creo Hade, I can see what has been done. Bishop Muturi, Noa. Korea Kiamu Ganeti million Manamatu, Hukone million Igana Nema Tavera Kiamu, the Dio, the Joyado Ashu, Tavera Okanava, the Joyado Aya. Bishop Muturi, and Yakato Ashikaku. Adoako had a car at Mahada Mafrat. Adoya Okomada Karati. Kahana miji wakakura makaka kindu gya kuria we ona wakugo gya gakura mweri thano andu aku bakokania mbeca makaria kanitha ugu aya ni mageretie muno Bishop Muturi. I'm telling you, andu aya na Ikipia mahadaga bebe ikario ni jogu we nyumba ciaku na andu aku gutiri mundu ona njogu ingioka itigerea. So I want to say andu aya Nyandarua na Ikipia ni uria ndi moe na mathina maria mageragira, well done, well done, well done. And we must support you, no nginya tumu support ino nyumba atiri Nyahururu ane magegania wa Ngai. This is a wonderful job in this area. Tondu wa mathina maria andu aitu magereire urimi wao, biashara ciao ni merutanirie muno, na nikio tunga kuga ona ko ni ndirekirite matirisha ndauga njoke na ningire herangi tondu ona ria Bishop augire haria one nguririkana akaritaya 2043 niguo augire tondu kirio mundu mugire na nguritayo haha ri ndigathuri gakuru ri cikare hakuhi na Bishop kandigwo mundu muge negetha watuheaga kirathimo na watuhoyagira uguo tuoka na andu aya kunyitirira kanitha in a small way twarithie na nituriuka kaingi tuoka Nyahururu na Bishop ni urathio wega urathio ngire mundu wa guthikiriria ground ni njara so far so good. Wai kandage tu akiu no ikarite wega na andu aku andu a diaspora. Let me thank you in a special way. I'm so humbled. That is the way. Na niyo guno gudirera nyumba ino yitu. Ciana citu ya ciumagarite. Ngai akamurathima. Cokai mucii muhumbi aciari anyu mahua mao. Ukai mucii twake makanitha maitu. Ukai muikare na andu anyu ria me muoyo. Mutigotura Nairobi.
Ndakena muno ni diaspora, and that is the way. Na gutire mundu tari kwao. Nyenda huruo ni Ruto ateto ndo wako mitu. Akijokia wa Munyoro etwikete kirima. Wewe unataka kwao. Tire mundu tari kwao. Andu wothe mundu ni acoke kwao. Teithia thoguo, teithia maituguo, mwakire kanyumba kega, mugurire nguo njega. Ikira ituro ria nyu kanitha wanyu ika kaundu. Ndugathiage na gikari kinene no ukihituka uguo ona no guconoka uraconoka. Let's all come back home. And that is why I'm going to America for 2 months. Ndathie gucaria andu a nyumba itu ala morire America. Gũkũ no thĩna ũratũrĩa. Ndathiĩ gũcaria andũ a nyũmba itũ America, Texas, gũthiũrũrũka kũu mĩeri ĩrĩ. Ngĩmacaragia ngĩmacokagia na mũciĩ. Moke matũnyitĩrĩre matũteithie. Twendane. Twaga kwendana tũtirĩ handũ hega. Bishop, if you allow me, I'm very happy with your statement. What we saw on Wednesday, the 25th in Nairobi, it's not a simple thing for this community of ours. Bare yothe nĩ ithuĩ erekeirio. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green as shops owned by people from the Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichoma Kikuyu. Ni uongo. Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale kwa bunduki. Ati namesekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe. Vyao viongozi wahangaishwe. It is a nonsense on this community, and I will not allow it. Mimi sitakubali. I will not. Ile mkutano ilikuwa jana Ikulu, police officers wameitwa wahangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua inaolokalao, wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, wajulikani. Ati ndio washike huyu Medho. Huyu Medho anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati ilikuwa kuu ya kupindua rais ni kitu wanatafuta ndio wahangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. And that is what happened in 1982 after Moi alikuwa anataka kupinduliwa, wakatumia hiyo maneno kuhangaisha watu wa jamii yetu. So we must stand firm. Na Medho mutikamake muyumiririe. Community no yitu yorikathie na muno hindi ya muthungu. Miaka 10 tukihurwo ni muthungu. Na andu makiyumiriria na tukihotana. Miaka 24 tukihurwo ni Moi. Oguo turahurwo. Ata indo cia nyumba itu iracinwo Nairobi borithi marugamiriire. Riu ninge tuli haria twari. Atongoria mwiyumiririe na mutikamake. Na mutikererio guoya. Na ona Medho ndathie Ruraya ni nyu ndatigira ruriri ruru. Mutikareke andu aitu muone u mukamatetagira na mukamaragiriria. Niguo andu aitu. Koguo ndimwire ndawa ya uhoro uyu wothe ni kwendana. Niguo kati kwendana. Na kwaria giki marageragia gutuganya na Meru na Embu ndirare Meru maranjira twi kindu kimwe, ndirare Embu twi kindu kimwe. Reke inyuothe no itu twendane twaragie kimwe, na tweka uguo tutingiona uru. Coke muhe rutha ngacarie makazi muhewe. Nilikuwa Ukambani nikatafuta Makuzo, tuko pamoja. Nikaenda Mombasa, Makuzo, tuko pamoja.
Monday hii kesho nitaenda Narok kutafuta mashemeji. Nyobeno itu ndigitikira tutukuture ithu iki gacigirira tona tukuhuru inywe muikare mwikedo kemwe wirucio nge mundigire wa gucaria arata na andu aingi ni maratwenda muno muikara na ithuĩ na maundu maitu ni mega na mutikamake no kwendana na guikara twi kindu kimwe na uingi witu na hinya witu tungikara twi kindu kimwe tutingiona thina no tungitigana turwe twage kwendana nituona thina kahinda gakinya nakena ndona andu maihurite haha marenda iti igua mite wacuka kai ndona maihurite andu Laikipia West maihurite andu mundeithie tuteithanie tucarie atongoria anga matakendia ruriri matakendia nyumba itu mariendaga Wanjiku mariguagira Wanjiku tha. Bishop Muturi hapa kwetu watu ya Nyandarua na Laikipia tumeoneshwa madharau ati wamama wanaletewa bosho kilo moja. Hizo shonoko katika shonoko. Nyinyi watu ya diaspora muhurire amaitugu thimu mumeremeterwo bosho ringi matigarie kwara raini matiga kumushonora magurire ibosho kuma Nairobi na michere tutikwenda atimia aciari aitu guconoka uguo ati maragera idi maheo bosho itarahe nyumba ino itu igaconoka ikagithio gitio ikanyararwo ithuĩ andu merutagira wira andu mekeo andu ega andu ehotaniri ati mamundu agatutua hoi twaragera ini tuheo noe ndamukania ndi mutongoria wanyu mutigacokerie atimia makwara-ini kugira mboco kilo ĩmwe nĩ kabora ũrarĩre ona nĩ kabora ũngima na turungi handũ nyina wa mũndũ ũciarĩte mwana wĩ Nairobi araruta wĩra kwara-ini kugira noe no kwagira nyumba ino itu gitio. Nikimaliza niseme hii maneno ya one term si yetu. Nimeona jana Kisii wanasema one term, nimeona Taita Taveta wanasema one term, nimeona Mpigi anasema kama Ruto angekuwa Kamau ama Njoroge hakuna one term. Wewe mheshimiwa, huyu Kamau na Njoroge ndiye alichagua Ruto? Ni yeye. Huyu Kamau na Njoroge is the same person. So they will decide what to do na vile wataka. Kati kwa doito. Ogo ni juga ni dakena kanithoyo. And well done Bishop and Provost. This is beautiful. Na netulika tugiukaga tondu maya ni magegania mega ma Ngai. Ni cathedral thaka muno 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 muno. Ndaihu atimia mugiuka kanithoyo mugagikonyora wega mugethamba wega mugoka muri athaka. Nĩgetha mũgaikara kĩ Nairobi tondũ kanitha ũyũ rĩ ũrakĩoneka ta wĩ Nairobi rĩu nĩgetha mũtigacine mbica ya Bishop na inyuĩ mũigua nĩ mũragĩũka mũgekonyora. Niĩ nyendaga atĩrĩrĩ ũrĩmi witũ wagĩre, biacara citũ igacĩre, tũcoke harĩa twarĩ. Mũthuri akoya 3,000 akahe mũtumia wake nĩ kũmwenda atakumwira uria gwika nacio. Umuthi uyu mutumia wake nengerwo 1,000 ibangagirwo nginya change tondu mucio ucio gutire 1,000 ingitigereko. Turenda atimia aitu Bishop tigene muthenya wa giathi aya Mothers Union tiku ici ingi matigekire githambaya makaingira Nyahururu agekirwo kinyungu-ini akarugurio njuire gekate. Yes, ugu niguo turenda atimia aitu mahua maitu, our women, our beauty, tukamerorera rithe tugakena. Mutimia agathie kwa duka-ini akera muda mwendia oka nyita 2,000 nengera kibura na kire githo Kenyau agekira gathakara kati bo turenda. Ugu niguo ni nyendaga turi aruti a wira
andu mathukume mundu agia na kindu giake eke uria kwenda. Bishop gutiri mundu ungienda kureha haha ciringi 20. Akristiano ayo kondo morie magenda kuhothaga ngiri kono kuhotekeke ni undu matakoragwo nayo katiguo mungienda. So ithuĩ turenda kũruta wĩra, gavana mũteithia andũ aitũ harĩa mũkũhota. Macio mangĩ Ngai witũ nĩ agũteithia na gũkwagĩra, twĩ hamwe na kahinda gakinya nĩ tũkũmwĩra kũrĩa tũkũgera na tũgũikara na maũndũ maitũ nĩ mega. Niĩ nĩ ndakena mũno, ona niĩ reke nyongerere Bishop tondũ ndathondekete matirisha, ongerere mirioni ĩmwe ũkĩgũrĩra rangi